Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na ithĩi 6 cia macani iria nĩ Kamba, Theta, Kagwe, Ndarugu, Matara o hamwe na Gacege. Kuringana na arugamiriri a ITHII ici, BONATHI arimi megukorwo makiamukira mweri ukite ni kuongerereka kuona gutire githii gikurihwo na thi wa ciringi 60. No makiria gotote ku expand markets citu tukogera market cia Pakistan kuria kungi ukona mwana wa Iran, Egypt and other countries tukotokende macani na tuonete njira ni tetaithitie na njira nene. Kuringana na David Shoho uria ni umwe wa memba bodi iria rugamirire matinga maya ma Kiambu, augite kwambatira kwa mathogora maya ni kumana na uthondeki wa gikiro kiega kia macani hamwe na kwandandura thoko. Factory ya Theta inyitanite na Ndarugu ni mararihia ciringi 42, factory ya Gacege mararihia ciringi 40, na factory ya Matara ni mararihia ciringi 41. Thina uria munene ugumagira urimi wa macani ni kwambatira kwa mathogora ma maguta, na oho thina ungi ugumeire ITHII nyingi mwena wa Kiambu ni arimi kwenderia andu ciumbe macani mao nimo macani ma mukahuro, undu uria uracungiriria arimi gute mbeca na ITHII kunyihia kilo iria ciamukagira. Currently we have lost about 6 million in kg in WENDIA factory. Na 6 million ciurite na ciagoro na pia itakinyite ciringi 20. Arimi no mone hathara iria mathie. No turacharia thirikari T-board tondu acio ndio aregirwo a kuhena licenses cia macani. Andu acio mahirwo licenses cia macani mahire kurinia migunda mena ya macani na nigetha mahirwo license ya kuoperate matinga macio. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wairima wa Muthui.